Nigongona-inĩ ĩrĩa harambĩ ya kũimbaibia kĩgĩna kĩa atumia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata gũkũ Nairobi, kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua auma mũgeni wa gĩtĩo harambĩ-inĩ ĩyo, gũkũ akĩanĩrĩra kũmũrĩka mũciĩ wa Nairobi na njĩra nene makĩria nĩguo gũcokia riri waguo. Going to take keen interest of the political developments in this city. Kwa sababu Nairobi is the capital city of Kenya. It is the seat of government. It is a business center of Eastern Central Africa. Augĩte kuona mũciĩ wa Nairobi nĩguo gĩkabũ kĩa wonjoria thĩinĩ wa Afrika ya irathĩro na Afrika ya gatagatĩ. We na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ mehotorete gũtigĩrĩra motungata mothe nĩ magacĩrithio. We restore the glory of the city in the sun. Tuhakikishe ya kwamba watu ya Nairobi wanapata huduma zile ambaye zinatakikana. Kuri oguo Rigathi augĩte ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ ũkũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro itiganĩte nĩguo kũgacĩrithia kaunti ĩno matekũinainio nĩ ang'ethanĩri ao. Kazi na kiongozi wowote akuwe wa chama ile, akuwe wa chama hii, we don't care. This is a time to serve the people of Kenya, and we shall work with all elected leaders irrespective of their political affiliation. Rigathi ekumagarĩtio nĩ ambunge kĩhĩri hamwe nao arĩ Felix Jalang'o wa Lang'ata, James Gakuya kuma Embakasi na Japheth Nyakundi kuma Kitutu Chache gatagatĩ-inĩ kangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi.